Thengiũ ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Tabarĩra ĩno ĩtagwo Inooro Rũcinĩ na nĩ ithaa rĩa ndereti, na mũgeni witũ studio nĩ Mheshimiwa Njenga wa Mũngai, ũrĩa kwa ihinda rĩa mĩaka 20 arĩ mũjumbe kana mũmbunge wa itũra rĩtagwo Moro rĩrĩa rĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru kũrĩa Rift Valley. Mheshimiwa Njenga wa Mũngai, karibu Ĩĩ, nĩ sana. kwega mũno mũno. Nĩguo, Ĩĩ, nĩguo. bwana Kang'ethe. Nĩ kwega gũtirĩ na ũru. Ĩĩ. Ndaigua ũkĩra Njoroge wa Gĩthĩnji atĩ we ũkũririkana president wa kerĩ wa Kenya Daniel Moi na maũndũ matatũ. Wa mbere woiga atĩ nĩ kara warengirwo kana watihirio. Ĩĩ. Watigia merĩ. Macio mangĩ merĩ nĩ marĩkũ, mheshimiwa? Macio mangĩ merĩ nĩ mahinda marĩa twaririe na Moi 1997 nĩ ũndũ wa andũ arĩa makuĩte nĩ ũndũ wa mbara cia tribal clashes. Na twaririe nake kĩndũ ta 1995 96, na Moi nĩ etĩkĩrire ũrĩa ndamwĩrire, tondũ nĩ kũndũmanĩra ndũmanĩire akiuga nĩ ekwenda kũnyona. Na rĩrĩa ndũmanĩire, ũrĩa watũmirwo ndanjĩrire nĩ kũnguona Moi. Aca. Anjĩrire ndĩmwĩre nĩ kũngwenda kuonera Moi. Na ũndũ ũcio nĩ wakinyire nĩ kũnjĩkĩra guoya mũingĩ mũno, tondũ ndonire tarĩ o ũndũ wa maheni. Na tondũ arĩ o mũnene wa thirikari, ndiũĩ ndamwĩrire Moi ndirĩ kũndũ itangĩmuonera, tondũ guothe nĩ gwake. No ndĩmuonere gwake mũciĩ Kabarak, no ndĩmuonere State House, ona harĩa hangĩ angĩthura. Bũrũri ũyũ nĩ wake wothe, ti handũ itangĩmuonera. No niĩ ndikuga harĩa ingĩmuonera. No nĩ nderire mũthuri ũcio watũmĩtwo, ngĩmwĩra niĩ kwa Moi ndigũthiĩ itarĩ na athuri. No thire na athuri nĩgetha ũrĩa arenda kũnjĩra maigue. Magatuĩka aira ma mĩario ĩrĩa nani ngoiga. Na noguo gwathire. Nĩ nderirwo ndacokia, Moi nĩ oigire, nĩ ndacokeirio, Moi akiuga thiĩ thure nĩ athuri arĩkũ ngwenda gũthiĩ nao gwake, no no mũhaka ndĩmwĩre marĩtwa ma athuri acio. Na noguo gwathire. Ũkĩheana marĩtwa. Ngĩheana marĩtwa. Athuri amwe me muoyo na amwe nĩ makuire, nĩ marĩkĩtie gũthiĩ na Ngai, gũikara na Ngai. Na hĩndĩ ĩrĩa ndoigire ũrĩa tũgũthiĩ, oigire ndĩmũkore gwake Kabarnet Gardens gũkũ Nairobi mũthenya ũrĩa atũheire. Na atũhe mũthenya ũcio, nĩ anjũririe ngwenda gũthiĩ thaa cigana. Ngĩmwĩra ndirĩ thaa itangĩthiĩ, no niĩ ndirĩ mũndũ ngwenda tũkorwo nake nĩ ũndũ wa ũrĩa niĩ nani ngũmwĩra. Ngwenda o gũkorwo nake na athuri acio twarĩ nao. Ũndũ ũrĩa warĩ mũnene mũno, gũtirĩ ũndũ ndagwetire maũndũ-inĩ macio Moi atekire. Moi oigire tũthiĩ thaa 3:30 cia ũtukũ. Haiya. Na tũkĩheana namba ya ngari ĩrĩa twathiaga nayo. Nĩgetha mũkĩhingũrĩrwo. Nĩgetha tũhingũrĩrwo kĩhingo-inĩ. Niĩ kũrĩa ndonire thigari no harĩa kĩhingo-inĩ tũgĩtonya. Na twarĩkia gũtonya nja ya mũciĩ wa Moi, twakorire Moi arũgamĩte mũrango-inĩ e wiki. Agĩgĩtwoe welcome na agĩtũgeithia na tũgĩcoka agĩtũhingũrĩra nyũmba tũgĩtonya. Twatonya nyũmba gũtirĩ mũndũ warĩ kũu no Moi we wiki. Haiya. Na ũrĩa warĩ Na rĩu mũnene, we mwarĩ na athuri aigana? Twarĩ na athuri erĩ. Erĩ, rĩu mwarĩ Erĩ, atatũ, rĩu twarĩ nake atatũ, wana. Nowe wana. Rĩu rĩrĩa twatonyire kũndũ kũu, Moi nĩwe wokire na tray akuĩte cai. Agĩtũigĩra metha igũrũ. Na nĩguo ndambĩrĩirie kũigua haha nĩ haritũha, tondũ ndiamwĩrĩte niĩ ndikamũkore na mbici. Ndamwĩrĩte niĩ ndikwenda andũ angĩ makorwo kũndũ kũrĩkũ? Kũndũ kũu mũkĩaria. Tũkĩaria nake. No rĩu niĩ ndinamũkora na mbici, gũtirĩ mũthigari, rĩu no ithuĩ andũ ana rĩu. Moi na ithuĩ atatũ. Na nĩwe ũyũ nĩ arehe cai. Na nĩwe warehe cai na tray. Mũndũ no aigue ta atekũũnyua. Rĩu ũndũ ũcio ngĩigua nĩ wanditũhĩra hakwa. Andũ arĩa angĩ no gũkorwo matiaritũhĩirwo, no hakwa ndonire ndeto icio ciothe no ũrĩa ndorĩtie na ũrĩa ndacokirie. Rĩu twarĩkia gũikara thĩ nĩ twanyuire cai. Moi agĩcoka akiuga nĩkĩi twambe tũrĩe kanyamũ, Coke twarie. Tũcoke twarie. Nĩguo ng'aragu ndĩhoyagwo ũhoro. Ng'aragu ndĩhoyagwo ũhoro. Ũrĩa wakĩrĩ mũnene nĩ atĩ Moi nĩwe wokire na nyama akuĩte na kahiũ ge turee-inĩ, akĩrehe agĩtũigĩra hau. Agĩcoka agĩcoka na thutha agĩũka na kĩbaũ gĩa gũtinangĩria nyama ĩyo, akĩigĩrĩra hau. Agĩthiĩ harĩa gwĩthamba moko nĩgetha atũtinangĩrie nyama. Mũthuri ũyũ warĩ mũkũrũ akiuga, ĩhĩ, mũthee gwitũ gũtiĩkaga ũguo. Ndũngĩtũtinangĩria nyama. Ona ongorwo nĩ gwaku tuoka rĩ, ndũgĩtũtinangĩria nyama. Agĩta mũthuri ũcio ũngĩ, ũcio e muoyo na ũmũthĩ, arĩ haha Nairobi, nĩwe werirwo ethambe moko. Atinangie arĩ we. Atinangie nyama ĩyo. Rĩrĩa yagĩtinangirio, nĩ twarĩire na Moi nĩ arĩire, tũkĩrĩanĩra ithuothe. Rĩu nĩ makĩaragia magagĩtheka, no niĩ nĩ ndaricaba mĩtheko ngona hatirĩ handũ ha gũthekwo tondũ ndiũĩ ũrĩa arĩcoka atumũke. Na nĩ njũĩ Kenya nĩ kũndũ kũritũ, no wĩtwo ũkĩheo warning ya mũthia atĩ wĩyone rĩu wĩ muoyo tondũ ndũkeyona rĩngĩ. Ĩĩ, ona ũtugwo Rĩu nĩ mũno twakĩonete maũndũ ndagĩka maingĩ cia mũno. mũthia. Na ũtugwo mũno toguo waiga wa Kang'ethe, tondũ nĩũĩ andũ manakorwo me maminista makanĩrwo na rĩndio na magacoka makabutwo na rĩndio, na hĩndĩ ĩyo marabutwo mekũnyuaga cai na mũthamaki ũcio, no hwaĩ-inĩ nĩ mabutwo wĩra kana matigana thutha wa ithaa rĩmwe nĩ mabutirwo wĩra. Arĩ mũndũ wa mwanya kana ararĩ mũndũ wa mwanya na mũndũ wa bata maũndũ-inĩ maingĩ. Rĩu mũkĩrĩa kanyama kũrĩa. Tũkĩrĩa kanyama. Twarĩa nyama nĩ twacokire tũgĩkĩrĩkia tũgĩthambio moko. Rĩu gwĩthamba moko nĩ Moi watũreheire gataurũ. Tũgĩthiĩ harĩa basin-inĩ tũgĩthamba, o mũndũ gataurũ gake, o mũndũ gataurũ gake tũgĩthamba, tũgĩũka tũgĩikara thĩ. Tũgĩkĩambĩrĩria mĩario. Na Moi nĩ anjĩrire ngwĩtire na nĩ weka wega nĩ gũka na athuri, mi napenda we mjumbe. Anjĩrire anjĩtaga mjumbe. Ti mũndũ anjĩtaga mheshimiwa, anjĩtaga mjumbe. Lakini nĩ wekire wega nĩ kuga gũka na wazee na mtu anahe ũrĩ mũndũ ũhete athuri gĩtĩo, mũndũ ũcio nĩ mũndũ mwega na unaweza kwenda mbali, nĩguo aigire. Rĩu nĩguo akiugire atĩrĩrĩ, ndagwĩta nĩ ũndũ wa mbara ĩno ĩ rũgũrũ. Mbara ĩno nĩ yũragĩte andũ aingĩ mũno, na mbara ĩno ngwĩraga nĩ upinzani ĩrehage bũrũri ũyũ. No we ndwĩtĩkagĩra kũigua nĩ upinzani ĩrehaga mbara ĩrĩkũ? Ĩno. Wĩ wa Kanu na wĩ mũpinzani. Ũgĩcoka ũkiuma Kanu ũgĩthiĩ upinzani. Rĩu wĩ mũpinzani. Tondũ ndirĩ ndakĩrĩ mũpinzani. Ndarĩ wa Ford-Asili. Rĩu nĩguo anjĩrire mbara ĩno ngwenda tũteithanie nawe. Tondũ ona twathiĩ tũrehe jeshi ĩrĩkũ, nĩ ũronire ndĩratwarĩte madio maraiyũrĩte kũrĩa, na bado nasikia andũ no marakua. Ndikwenda kũigua ũguo. Tũmĩnine niĩ nawe rĩu. Tũmĩnine niĩ nawe. Nĩngũririkana nĩgetha mbara ĩyo ĩtuĩke nĩ ĩkũnjĩta, nĩ athire Kuresoi kũrĩa gwa Kabuco. Andũ nĩ ũndũ wa marakara moire mĩĩrĩ ĩrĩa yarĩ mĩkuũ magĩikia barabara harĩa ahĩtũkagĩra. Ngwĩciria ũndũ ũcio nĩ wanyitire Moi mũno na nĩguo atũmania akiuga ngĩtwarwo. Na twaria anjĩrire atĩ nĩ ngwenda tũnine mbara ĩno nawe. Ngĩmwĩra mũthee niĩ itiganjarĩirie andũ rĩ, niĩ ndirĩ na hinya wa kũnina mbara. Tondũ ndanaria na ndĩthiraga. Ndanoria ciũria mbunge na ndĩthiraga. Rĩu niĩ mũthee ũrĩa ingĩka nĩgetha nine mbara twĩ nawe nĩ kĩĩ? Anjĩrire no kinya ũcoke Kanu. Na mbara ĩno nĩ tũkũni? Tũkũnina. Tũkũnina. Ngĩkĩmwĩra niĩ nani ndingĩcoka Kanu. Tondũ mũthee kaba kwaria ma ngwĩre ũguo na nĩkĩo ndoigire twarie nawe mbere ya athuri. Tondũ andũ nĩ meheretio mĩciĩ yao, maikaraga nyũmba-inĩ cia iberi, maikaraga mathito-inĩ ma andũ makaheo handũ ha gũikara, maikaraga hema-inĩ cia maratathi ma naironi, andũ mena thĩna mũingĩ mũno na athuri nĩ makuĩte mũno. Nĩ ũndũ rĩrĩa mahahũkire nĩ manyitirwo nĩ rimunia, athuri aingĩ nĩ makuĩte. Ũguo niĩ gũka tũikaranie tũraĩranie tũgwĩka ndingĩhota, no ũnjĩrire ũrĩa ũkwenda twĩrute wĩra ũcio. Anjũririe niĩ ndigũkwĩra, ndakwĩra atĩ tutamaliza vita hii tukiwa na wewe. Akĩnjĩrire ũcoke Kanu, na niĩ ngĩmwĩra no njoke Kanu tondũ mũthamaki ndakaragio mũno, no ndathimaga ngona no ndĩramũra gĩthiri mũno, ndigathiĩ ndĩmũkarie tũgĩcoka kuma hau thutha wa thikũ cigana ũna kũrĩ maũndũ mekuoneka maritũ mũno. Rĩu athuri nĩ macokire makĩ-interfere, mũthuri ũmwe akiuga mũtigũcokania na mũthee, ĩra mũthee ũrĩa ũngĩenda agwĩkĩre nĩgetha mbara ĩno ĩthi. Ithuĩ ti mbara ũrenda ĩthire ĩĩ. Nĩguo ndakĩmwĩrire atĩrĩrĩ, andũ arĩa othe moimire kwao, arĩa maingatirwo Olenguruon, arĩa maingatirwo icagi-inĩ kũrĩa maikaraga iria ciarĩ cia thũngũ, andũ arĩa maingatirwo tũcenta tũrĩa marutagĩra biacara, anake anyinyi marĩ na biacara kũu, tũtuka mena atumia ao anyinyi, makarutaga wĩra wa tũtuka tũu na mũthuri ekũrĩa mũgũnda-inĩ akomborete kana mũtumia mũgũnda-inĩ akomborete, no gatuka kao no marathiĩ na mbere, no mambire macokio kũrĩa marĩ. Rĩu mũthee nĩ oigire nĩ megũcoka othe, na niĩ ngĩkĩmwĩra andũ acio no macokire mena macibũ ma rũrĩrĩ maraigua ruga yao. Ũguo ngiuga ũguo ndoiga macibũ macio makorwo marĩ a Gĩkũyũ, tondũ Gĩkũyũ nĩkĩo kĩarĩ kĩingĩ. Nĩ twarĩ na Gĩthii, ona Mbaruhia twarĩ o nao, Njaruo ti aingĩ no ngo ũmwe ũmwe, no andũ acio angĩ arĩa marĩ kuo kwa Marĩ ũingĩ Gĩkũyũ. Nĩ Gĩkũyũ. Rĩu Moi nĩ oigire gũtirĩ ũndũ gũtegwĩkwo, andũ arĩ ngurũni macoke kwao na macoke na cibũ wao, andũ a kũrĩa kũngĩ o ũguo ũguo. No nĩ ndamũririe andũ arĩ nguruoni, kũringana na ũrĩa njũĩ andũ acio, nĩ ũndũ wa ruo rũrĩa monire magĩkagĩrwo kũu nĩ Bishop Dingi, tondũ nĩ Bishop Dingi wamagĩrire na marori ma Catholic. Andũ acio monete ruo, ona twametera warubaga moimire makĩrĩraga mũno na ruo rũingĩ mũno ithithi-inĩ ciao, atumia-inĩ ao na ciana-inĩ ciao na ng'aragu. Ũguo andũ acio no nyambire ndĩmarĩrie nĩgetha ndĩmorie kana nĩ megwĩtĩkĩra gũcoka kũrĩa kwao. Anjĩrire thiĩ ũmarĩrie, no ngĩmwĩra tondũ andũ aya nĩ ũndũ wa ruo rũu rĩ, na rĩu macoka na kũrĩa na nĩ gwekĩrĩtwo mandiũ na gũkĩrema rĩ, andũ aya mũthee harĩ ũndũ ingĩkũria itanoima haha. Mangĩthi moige matigũcoka rĩ, kana no mahe ithaka hangĩ mathiĩ nĩgetha mone gwa kũrerera ciana? Nĩguo. Nĩ tondũ wa ithaka ciao kũririkana kũrĩa nĩ ruo rũu. Matigire na nĩ morire. Ndarĩ kuo maũndũ macio magĩkĩka, ndonaga. Nĩguo Moi oigire atĩrĩrĩ, thure kũrĩa ingĩenda mathiĩ. Na niĩ ngĩmwĩra niĩ ingĩenda mathiĩ kũrĩa gũkuhĩ na kũrĩa maraigua me secure. Ngĩkĩũrio nĩ kũ kũu, ngĩkiuga no nga Elbagon. Akĩnjũria, Elbagon gũtigarĩte mĩgũnda ha? Ngĩmwĩra, mũthee, tondũ nĩ hĩndĩ ũraheana ma forest rĩ, na kuma Sururu Forest, Likia Forest, Nezwet Forest, Teret Forest, Doswa, Gĩcagi, icagi icio ciothe nĩ ũrĩkĩtie kũheana mĩgũnda rĩ, ĩtĩkĩra o kũu Elbagon Forest ũmahere mĩgũnda kũu, tondũ no mahote kwĩrigĩria kũu na mariganie na turi. Nĩ rũrĩrĩ rwao rwĩkuo rwa Gĩkũyũ. Nĩguo ndamwĩrire, ndiamwĩthire rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, nĩgetha andũ acio maigue me safe. Anjĩrire thiĩ worote mũrĩmo ũrĩa ũkwenda. Ndĩkĩrĩ o kũu ngĩmwĩra nĩ ndĩkũĩ. Kũrĩa ngwenda mathiĩ. Ngwenda mathiĩ. Ngĩmwĩra itũũra rĩtagwo kwa DFO Elbagon ti kũheane mĩgũnda kuma Mũtarakwa kũu guothe, ti kũheane mũgũnda, gũkanyitana na Baragate Forest na gũkanyitana na Turi location. Moi oigĩire oro hau nĩ ndetĩkĩra mbere ya athuri acio. Nĩguo ndacokire ngĩũrio nĩ atĩ ũngĩ ũkwenda. Ngĩkĩmera niĩ ũrĩa ngwenda nĩ ũũ, ũhoro wa andũ kwagaga kũnyitwo na mũndũ nĩ amenyekire ũrĩa wĩkire mehia macio ti ũhoro mwega, nĩ ũndũ andũ acio mareka o ũguo nĩ mamenyerire waganu ũcio nĩ Wa ũndũ kũhũra andũ, wa gũcinĩra kũhũra andũ, andũ, gũcinĩra kũũraga. andũ, kũũraga andũ, na Na gũtirĩ mũndũ matiranyitwo. ũnyitagwo kana agatwarwo borithi, na ndirĩ ndona mũndũ ũtwarĩtwo igoti-inĩ. Na nĩ ndonire andũ manyitwo 50 a Kalenjin community, na manyitwo nĩ macokire makĩhingũrĩrwo. Mũthee anjũririe, maũndũ macio mothe inafanyika Kenya? Ngĩmwĩra nĩguo. Rĩu rĩ, ndũĩ ndũngĩmũcokeria atĩ ndoĩ. Rĩu no ũkire we ũgetĩkia ũrĩa werwo. Nĩguo mũthee oigire, ndakwĩra ũũ, nani condition yakwa nĩ ĩno, marĩa mothe ũkwenda ona marĩa ũtararirikana ũtananjĩra, kinya ithaka icio woiga, nĩ ngũmahe on condition ũcoke Kano. Rĩu ĩ Nĩ handũ hau ũgũcoka. Nĩ haritũha. Na nĩ ũthire Nĩ haritũha. Nĩ ndathiĩ kũrĩa thĩna ndĩ wa Fondacina, nĩguo ndarĩ mwaria parliament na kĩ. Ũguo nĩ kuga atĩ wa mbere ndamba ndagĩa ndahingwo kanua, tondũ kanua no mũhaka ĩkĩarie ta kanua, na no mũhaka ngĩaria ũrĩa ndĩragwo. No nĩ ndakĩmwĩrire niĩ hakwa ũrĩa ngwĩka nĩ tũkũruta wĩra ũcio, no waganu wathiĩ na mbere no ngũthiĩ na mbere na ku Na kuga. Na niĩ ndathiĩ na mbere na kuga kinya ona 1997 rĩrĩa ndathurũkirwo nĩ ndagĩcokire ndoima. Nĩ oigire nĩ egũka Elbagon gwitũ itũra ritũ na nĩgetha agĩe na mũcemanio kũndũ kũrĩkũ? Kũu. Kũndũ kũu. Na nĩ ma Moi nĩ okire PCA Elbagon, mũcemanio warĩ mũnene mũno, andũ othe arĩ nguruoni arĩa maimĩte kũrĩa moimĩte. Mũcemanio wokirwo nĩ andũ kuma Moro na Njoro makĩiyũra kũu. Andũ aingĩ biũ Moi ndigwĩciria nĩ onete mũcemanio ta ũcio. Hihi no korwo mendaga kũigua nĩkĩ gĩatũma etane. Wa mbere matiamenyaga kana niĩ nĩ tuonanĩte, no nĩ maigua Moi nĩ agoka kũu. Rĩu rĩrĩa mũcemanio wagĩtanirwo, nĩ nderirwo njũkĩre njarie. Na uge nĩ wathama. Ndierirwo njuge ndĩrathama, no ndũĩ nĩ tũrakĩrĩkanĩte nĩ ngũthama. Na rĩu nĩ waigua nĩ ateng'eria mũcemanio waiga nĩ ũgũkwo. Rĩu ndagĩthiĩ harĩa ndakĩmwĩrire ũrĩa wothe bũrũri witũ na itũra ritũ rĩa Moro gwĩkĩkĩte. Na kũrĩa cũi guothe kinya Ole Ngurũri kũrĩa gwĩkĩkĩte kinya Njoro nĩ tuge Moro constituency kuma Mau Narok kũu guothe na Nakuru county. Na ndarĩkia kũmwĩra nĩ ndamwĩrire mũthee ngwenda ũna ngwenda ũna ngwenda ũna ngwenda ũna ngwenda ũna na ndiekomĩtie nĩ ngũcoka Kano. Aca. No we rĩrĩa okĩrire kwaria nĩ anjĩrire mambo haya yote nitafanya na ndoigire harĩ handũ tuonanĩte. Aca. Na ni ndioigire ngĩaria he handũ tuonanĩte. Oigire nĩ gwĩka maũndũ macio mo mothe. Lakini mi nauliza nyinyi wananchi, hatirĩ ũndũ ũngĩhotekeka kama bado upinzani iko hapa. No kinya ũcoke Kano ũkĩtũteithania wĩra ũrĩkũ? Ũyũ. Twĩ Kano ithuerĩ. Na thirikari nĩ ya Kano. Well, ithe wa Kang'ethe wĩ wa gwitũ. Mũthamaki akwĩrĩte ũguo na nĩ mbere ya kĩrĩndĩ, ndũngĩhota gũkĩra ũmwe nĩ ndarega. Tondũ mũthamaki ndathakagwo nake. Nĩ ndatonyire magerio-inĩ maritũ mũno, tondũ gĩkĩ nĩ kĩrĩndĩ, nĩ njũĩ gĩtingĩenda ũguo. Ũyũ nĩ mũthamaki, matiũĩ nĩ tuonanĩte nake na tũkĩrĩkanĩra na agĩtĩkĩra maũndũ maya marĩa ngũmwĩra. Moi etĩkĩra maũndũ macio na nĩ ndokĩra ndakĩmwĩrire nĩ ndetĩkĩra gwĩka atĩa? Gũcoka Kano. Gũcoka Kano. Mũingĩ ũkuga atĩa? Rĩu mũingĩ ũmwe nĩ wakenire mũno, arĩa angĩ nĩ mamakire mũno tondũ nĩ monaga nĩ niĩ mũhonokia wao. Makĩona ta watuĩka mũsaliti. Makĩona ũhoro ũcio nĩ waritũha mũno. No Moi o hĩndĩ ĩyo nĩgetha akenie andũ mũno nĩ oigire oiga mũtitũ ũcio wĩ hau akĩworota. Kuma rũciũ agĩta PC. Nĩ harĩa Kapsita? Ĩ harĩa Kapsita. Mũtitũ ũyũ ũtemengwo wothe ĩka ithano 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 ithano. Andũ acio othe me gũkũ mũmandĩke na acio moimĩte Rĩnguruoni marehwo nĩ maheo mĩgũnda ĩno. Na nĩ niĩ ngoka kũmahe title deed. Rĩu ngoro cia andũ rĩrĩa ciaiguire ũguo ningĩ ikĩhũra hĩ magĩkena mũno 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 mũno. Mamenya mũrĩmo ũrĩa mĩgũnda ĩyo yũkĩte ĩheanĩtwo nĩ maheagwo na matirĩ maririkanwo, na Ngai nĩ aigua tha maririkanwo atĩ ithaka ici andũ ao nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa menaguo nĩ mona gwa kũrerera ciana, nĩ mona gwa gũthiaga kũrĩma. Rĩu twakĩrĩkia mũcemanio ũcio nĩ wathirire, nĩ wagĩthira noguo gwagĩthire. No nĩ ũĩ ndarĩ hinya mũingĩ mũno bũrũri-inĩ ũhoro-inĩ wa ũteti. Bũrũri witũ nĩ wacokire ũgĩũkwo nĩ athamaki othe, ateti othe, kuga nĩ ndahĩtia, ndingĩeka ũguo. No ngoro yakwa nĩ yanjĩrire niĩ ndirĩ kamũndũ ga kũgiagio ũguo nĩ andũ atĩ njĩragio kũrĩa ngũthiĩ. Ona mbũri itirĩ ciatongoria mũrĩithi. Mũrĩithi nĩwe ũtongoragia mbũri. Ndamerire nĩ andũ akwa ndĩratongoria na gĩkeno gĩakwa nĩ andũ akwa. Gĩkeno gĩakwa ti maigagwo hau ta mbica, mahũthagĩrwo mũtũrĩre-inĩ tondũ nĩ megũcoka na thutha mũno. Moro nĩ guokire anene othe magĩũka nĩ twarie, a Mũite nĩ mokire, a Kĩbakĩ nĩ mokire, a Raila nĩ mokire, a Kĩraitũ nĩ mokire, andũ arĩa a Ngiru nĩ mokire, a Ndetei nĩ mokire, mũnene wothe warĩ gatũ othe nĩ mokire, a Nyona nĩ mokire, andũ othe marĩ arakaru. Andũ nĩ mokire biũ, a cukuru nĩ mokire. Magĩũka gũgũthĩa. Magĩũka kũhũra na kuga nĩ ndeka ũru. A Mathaka rũa ũyũ nĩ mokire. Andũ othe magĩũka kuga, no matiũkaga mũthenya ũmwe. Aya magoka convoy yao, aya magoka convoy yao. Rĩu kinya ona andũ aitũ makĩhumbwo meciria, mũndũ witũ nĩ ahĩtia na nĩ athi. Na nĩ athira. Rĩu nĩguo gĩthurano gĩacokire gĩgĩũka na nĩ ndahotirwo. No we tondũ wĩ wa gwitũ Kang'ethe, kamwe wa Kang'ethe rĩ, na nĩ wendetwo nĩ andũ a gwitũ mũno, no ngĩrũgama no wone gatĩ we rĩ. Thengiũ. Ke ngwĩrage ũhoro tondũ ndwĩyũĩ, mũndũ ndeyũĩ. Ĩĩ, thengiũ. Ndĩrenda gũkwĩra angorwo ona ũmũthĩ kwĩ mũndũ mũhe gĩtĩo gwitũ nĩ niĩ. Na ithurano ciothe hotagwo, niĩ ti kũhotwo hotagwo. Kũrĩ andũ mehĩtire Njenga ndũgacoka kũneneha Rift Valley rĩngĩ, waragĩria andũ a Rift Valley. Mbia citagwo wa Kang'ethe, gũgaitwo tarĩ kuo milioni ya iraraga na citindaga. Njohi ĩkanyuo, nyama ikahĩywo, Ikarĩo. Nĩgetha ndũkanacoke mbunge. Njenga ndakanacoke mbunge. Tondũ nĩ ũrũgamaga na kĩhoto kĩa andũ acio. Tondũ o kĩrĩa monire, tondũ arĩa mekaga ũguo nĩ ndĩmoĩ niĩ na ndingĩmoria. Nĩguo. Rĩu Atĩrĩrĩ. Rĩu nĩrĩo ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũrĩa ndonire, na Moi nĩ ahingirie maũndũ macio mothe na mbara nĩ yacokire ĩgĩthira. Mũndũ wothe ũĩ Kenya ũmũthĩ, I challenge them, kana thutha wa 1997 mationire mbara nĩ yathirire. Na gũgĩthiĩ kinya gũgĩthiĩ wa irigũ na icungwa na tũbara tũnini, na ũhoro ũcio ũgĩthira ũguo. Moi arutire wĩra ona ũmũthĩ njũraga njĩraga Ngai nĩ wĩra warĩ mũnene. Good, ndĩrenda tũhũmũke, no rĩrĩ, wĩ mũmbunge nĩguo ndathomaga, ndarĩ Elburgon Secondary School ngĩthoma, wĩ MP warĩ mũmbunge wakwa. Twauma gũkũ Kĩambaa, tuoka kũu Moro, twakorire andũ a Nandi, andũ ega mũno, magĩtwamũkĩra wega mũno mbere ya kwarĩ 1990 1991, mũkaheo iria rĩetagwo Mursik, mũkamũkĩrwo wega mũno. Marĩ andũ atugi na atana na nĩ mamũkĩraga ageni mũno. Hĩndĩ ĩyo ithuĩ tũgĩthiĩ kuo tumĩte Kĩambu, no nĩ gwagĩcokire gũkĩgĩa haro icio cia 1992 1997. Niĩ nĩ ndeyũragia atĩrĩrĩ, nĩ ngũririkana ona hĩndĩ twekĩrirwo tũ irinda, tũhĩ twa gĩkũ twekĩragwo tũrinda nĩgetha mũhĩtũke nyanake icio ciarehaga mbara, na nĩ maũndũ itekwendaga kũririkana mũno. Mbara ici ciarehagwo nĩkĩ? Kĩhumo kĩarĩ kĩ? Na andũ rĩu nĩ manyitanire biũ, mheshimiwa, kwa ndagĩka ĩmwe, mbara ici ciaumaga kũ? Reke njuge, ihinda rĩrĩ ngwenda kuga ũũ, nĩ ihinda ritũ rĩa gũcakaya, tũgĩcakaĩra Moi kũhurũka gwake, na nĩ ngwenda bamĩrĩ yake mamenye ndingĩenda kwaria ũteti rĩrĩa ithe wao akomete na tũtirĩ tũramũhurũkia. Ingĩenda kũrũgama na bamĩrĩ ya Moi kĩeha-inĩ kĩu na mahoya-inĩ macio, na ndĩmere ithe wao akuĩte, niĩ twĩ ndũgũ nake na ndĩmwendete tondũ wa maũndũ marĩa ekire. Ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩ ithe wa Kamwe wa Kang'ethe, siasa cia Kenya itirĩ ciagĩa na andũ mairũmbũyagia wega. Ngoro yakwa no mũthĩ ũĩ ona ũngĩona siasa ciakana mũno, ũrĩa agatuĩka nĩ njamba, ũrĩa ũngĩ nĩ kĩ, ũngĩtuĩria nĩ kĩrĩa kĩracario hau gatagatĩ-inĩ, ti kĩrĩndĩ kĩrarũĩrwo. Aca. Nĩ interest cia mũndũ. We ũgatuĩka president, ngatuĩka mũnyinyi waku, ngatuĩka minister waku, ũhe kanyamũ njĩkĩre mondo thaa ici nĩgetha nyone ga kũrĩa, gwĩkĩre maũndũ macio mothe. Siasa cia Kenya itirĩ mũndũ ũrĩ wacirũmbũiya. No reke ngwĩre kiugo kĩmwe tu, atĩ rekei tũthike Moi. Nĩ mũthuri ũrarutire wĩra mũnene mũno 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 mũno, tondũ nĩ ngwenda gũcoka ngwĩre maũndũ marĩa mangĩ merĩ ndĩ namo ma Moi. Rekei tũthike Moi, no Moi ararĩ mũndũ wa Ngai, na no ndũge ndũgame njuge Moi ararĩ mũndũ wa Ngai. No warũithagia Rift Valley. Moi nĩ agwetire ũhoro wa ukabila tene mũno. Ũrĩa itoĩ kana ukabila ũyũ oimanĩte na kũrĩa oimĩte nĩgetha oke atuĩke president, kana awonete atĩa. Ũmũthĩ ũyũ reke ngwĩre biũ, Kamwe wa Kang'ethe, kũu nĩkuo kwanyu, na no ũkorwo ndũrĩ weciria ũguo. Mbara ya Rift Valley ndĩkoragwo ĩ mbara ya siasa, atĩ no ũgũthurwo president na no ũtegũthurwo president. Ĩkoragwo ĩ? Mbara ya Rift Valley ĩkuĩte maũndũ maigana? Merĩ. Maũndũ merĩ. Magwete nĩgetha tũhũmũke. Mbara ya Rift Valley nĩ ya ukabila ũrĩa mũru. Andũ a Rift Valley makamena rũrĩrĩ rwĩtagwo Gĩkũyũ, nao Gĩkũyũ matirĩ mamenya andũ acio na njĩra njega. Mbara ya Rift Valley, arĩa marũagĩra gĩtĩ marũagĩra gĩtĩ nĩgetha mone mũnene wao nĩwe woka nĩgetha amateithie. Gĩkũyũ gĩkarũĩra mũnene wao tondũ marona security yao no ĩkorirwo he mũnene wao. Arĩa nao tũikaranagia nao, nao makarũĩra mũnene wao tondũ nĩ monaga kĩrĩa mendaga na security yao no mamĩonie kuma he mũnene wa rũrĩrĩ rwao. Ũcio nĩ ũkabira. Ũcio nĩ ukabira waingĩra. Ĩyo ĩngĩ nĩ atĩ mwoigire Moi athiĩ 1997, mbara ya ukabila nĩ yathira Rift Valley. Nĩgetha nguonie, mbara ya Rift Valley ndĩkoragwo ĩ ukabila, ndĩkoragwo ĩ siasa. Mũgĩo tweheria Moi na tũthondeke gatiba, ona twĩkĩre maũndũ atĩ ndangĩcoka gũkũ, na gatiba ĩgĩthondekwo ũndũ Moi atangĩahotire gwĩka ũndũ, na gũkĩthondekwo 10 years tenure, mũno mũno nĩwe worotagwo tondũ ndagĩkĩrĩ o mbunge ona hĩndĩ ĩyo, atĩ mbara nĩ igũthira. No nĩ ngwenda gũkwĩra Moi nĩ athire na agĩthiĩ akĩhurũka wega, na no aceragĩrwo nĩ andũ na no atonyaga kũrĩ andũ. Moi nĩ mũndũ ũrarĩ mũndũ wa andũ mũno, ndangĩhota gũikara atarĩ na andũ. Na andũ no mamũceragĩra gwake mũciĩ ona atarĩ president. No ona umĩte nĩ twarũire. Oimĩte nĩ mũhũrĩtwo mbara ona ĩrĩa mũtarĩ mwahũrwo na hĩndĩ ya Moi. 2007. 2007 mũrahũrirwo mbara wa Kang'ethe, tondũ niĩ nĩ njũĩ na nĩ njũĩ ũrĩa ndarutire wĩra wa kũhũrĩra PC wa gwitũ thimũ, PPO wa gwitũ thimũ, thigari cia gwitũ Elbagon, OCPD wa gwitũ Naikuru, ũrĩa ndathiaga mawabici mao, na nĩ aira ona ũmũthĩ Hassan Nur e muoyo. Twathire kinya makĩnjĩta, we Njenga onawe nĩ ũrũithagia maũndũ maya tũhũragĩra thimũ, ũrutaga kũ? Ngĩmwĩra ndingĩkorwo ndĩ mũtongoria, ndĩ mũthuri ũguo, ndĩ mũthuri na ngorwo ndiũĩ mũndũ witũ wĩ Loitoktok, wĩ Lake Turkana, mũndũ witũ wĩ Samburu, mũndũ witũ wĩ Naikuru, mũndũ witũ wĩ Naivasha. Hatirĩ handũ itarĩ handũ ingĩhũrĩra mũndũ thimũ anjĩre. Na rĩrĩa ndetirwo mũcemanio wa security committee, ngĩenda gũkondemwo as maybe a terrorist kana maybe an inciter, maybe somebody who instigated troubles and antagonism, I sustained it. Ndarũgama kũu rĩo ndamerire niĩ tiga ikuonania ta ndĩ mũndũ mũkĩgu. Niĩ nĩ ndũrĩte no nene mĩaka mĩingĩ, na ndiatũrire no nene wa gũtheka, ndatũrire no nene wa kũhatĩrĩrio. No mũhaka ingĩekire ũndũ ingĩhota kũmenya ũrĩa itekũhatĩrĩrĩka. Manjĩrire, ũroiga nĩ ũĩ andũ, ĩ ũĩ andũ kũnakũ? Ngĩmera to moro njũĩ andũ, niĩ nĩ njũĩ andũ a Rift Valley hakuhĩ guothe. Manjĩrire, "Can you recall any place if it asks you, ta twĩre kũrĩa ũĩ?" Ngĩmera nĩ njũĩ andũ Loitoktok, nĩ njũĩ andũ Lake Turkana, nĩ njũĩ Samburu. Ngĩmerĩra matũra macio mekũnene meciria makĩnjĩra na kũu, na nĩ njũĩ andũ a Naikuru. Mũnene wa province wa intelligence nĩwe woigire, "Can you call somebody in Loitoktok?" Ndahingũrire thimũ, ngĩrora, ngĩona rĩtwa Loitoktok nĩ ng'ani. Ngĩhũra thimũ hĩndĩ ĩyo na akĩoya, makĩaria nake, makĩmũria kũhana ĩ ũkoragwo ha. Ĩ nĩ niĩ ngoragwo hana o hakuhĩ na petrol station ya Toto, na ũyũ nĩ aramenya kũu. Mũthuri ũcio akiuga ĩ, ngĩrwo hũra kũngĩ, ngĩhũra, ngĩrwo nĩguo moigire, we accept, we agree with you. Rĩu tũtigwĩgũthitĩra security, tũgũthitĩra tũteithanie. Ũhoro ũcio ũgĩkinya hau. Haya, reke twambe tũkinyie ndeto icio hau, tũhũmũke. Twacokereria nĩ ngũrora ciũria na mawoni, na ndĩrerwo ngũgeithie mũno mũno Mheshimiwa Njenga wa Mũngai. Nĩ mũndũ ũretwo John Boki wa Gatakaini aranjĩra mheshimiwa mũgeithie mũno, nĩ mũrata wakwa. Tũhũmũke, twacokereria nĩ ngũrora ciũria cianyu. Twĩna Mheshimiwa Njenga wa Mũngai, arĩ mũmbunge kwa ihinda rĩa mĩaka 20 itũra rĩa Moro rĩrĩa rĩrĩ kũrĩa kaunti ya Naikuru. Kenya tukuze utamaduni, Moi kaleta wizara.